Maabithaa a rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima ikĩro cia iganda cia irio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Maabithaa aya maroria arĩmi magirie gũthondeka indo iria marutaga mũgũnda na ikĩro cia igũrũ, ũndũ ingĩendio ona nja ya bũrũri. Aingĩ makona facilities cia value addition, tuoka kahũa, tuoka macani, tuoka iria, nĩ wega handũ harĩ endio rũ rĩkongererwo value. Marĩtie thutha wa gũcera kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩthondekaga iria mũthemba wa yogurt mwena wa Othaya. Nĩ kĩganda kĩanjĩrĩirio na gĩtwarithagio na mbere nĩ bamĩrĩ ĩmwe, arĩa marauga monire kũgiĩka kwa arĩmi makĩgĩa rĩciria rĩa ũrĩa mangĩingĩrĩra na gwĩteithũra. Ũyũ ararĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe, na ũrĩa ũngĩ ararĩ mwanake wa bengi, ũcio ũngĩ nake akambĩrĩirie tũwĩra twa kũhuhĩrĩria ũhoro wa iria kuma kũrĩa Kĩrũgũya. Rĩu rĩrĩa twaikarire thĩ nĩrĩo tuonire atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ tũngĩhota gwĩka, na tũkĩona wĩra wa iria no tũrũe naguo, no tuĩke nĩ ũmwe wa marĩa mangĩhota gũtũtwara na mbere. Wĩra ũyũ twambĩrĩirie nĩ one of my partners, onete atĩ farmers nĩ marateseka mũno. Marauga mambĩrĩirie gũtukanĩria iria thaburia-inĩ magĩthondeka yogurt na makĩambĩrĩria gwetha agũri mĩkawa-inĩ. Twambĩrĩirie handũ twarugaga iria na thaburi, indirect pasteurization, na kuma lita 50 right now rĩmwe thoko nĩ thiaga tũgekora nĩ tũrandu a little bit more than 10,000. Nĩguo monire mũtari na makĩgĩa rĩciria rĩa gwĩkĩra iria rĩu rĩtwa na kũrĩendia matuka-inĩ thutha wa kũhetũkio nĩ rũhonge rwa KEBS. Angĩmwĩra oke tũrute wĩra rĩ, ndamwĩra tuge yogati tũkendia duka-inĩ, nake agĩũka agĩtũhe idea ya gũpaka, ngamwĩra ũndũ ũcio nĩ possible, akĩnjĩra yes, katũgerie. Tũgĩtwara iria mũthenya rĩa mbere kwa Kenya Bureau of Standards. Twatwara kwa Kenya Bureau of Standards rĩgĩthiĩ rĩkĩgwa. Andũ a Kenya Bureau of Standards magĩũka magĩtuonia ũrĩa tũgwaka factory na ũrĩa tũkũmĩiga ĩrĩ theru. Rĩrĩa twatwarire wa Kenya Bureau of Standards rĩgĩthiĩ rĩkĩhĩtũka, so kuma hau ũguo tũkĩanjĩrĩria wĩra na wĩra ũgĩkũra na njĩra njega. Makauga nĩ makũrĩte ũndũ mahotete kwandĩka andũ makĩria ma 150, no makauga nĩ kũrĩ na mathĩna ta goro wa marĩhi ma thitima na ona arĩmi kũremwo kũrehe iria rĩngĩnina bata wao. Ũguo nĩguo tũmakagia mũno, na tũgaikara thĩ tũgakira arĩmi a magũkwo atĩa. Nĩ twakamira na idea ya kuga arĩmi aya nĩ tũkũmatwara training, na twanjĩrĩirie kũmatwara training. Na nĩ tũkenete tondũ one of our farmer ũraproducaga 8 liters, thutha ici ena lita 25. Arĩmi arĩa matwaraga iria gũkũ makauga nĩ magunĩkaga kuona marendia iria ciringi 35 harĩ lita, na nĩ maheagwo motungata mangĩ ta ngombo nĩ kambuni ĩyo. Rehe iria haha rĩ, ndũkũbatara wakorwo nĩ ũrenda irio ũgoka ũkagĩrwo na ũtarĩ na mbeca na nĩ ũkũheo. Ũguo tũkona nĩ ũteithio mũnene ona nĩ ũndũ wa gwĩkuhĩrĩrio nĩ irio haha. Matiratũcerithĩria mbeca, tondũ okorwo nĩ mbeca citũ rĩrĩa tũrabatara magũtũhe advance, irio twa ng'ombe tũngĩbatara nĩ matũheaga, akorwo nĩ ng'ombe rĩrĩa ĩngĩbatara ĩheo mbegũ, no marĩ na mandagĩtarĩ mao, ũguo prefer ngorwo ngĩheana iria kũndũ gũkũ. Rĩu morĩtie anake anini na arĩmi kũhĩmbĩria rĩtana rĩa thirikari rĩa kuongerera indo hinya kana value addition, matige gũciendia ũrĩa maraciruta mĩgũnda-inĩ. Angĩkorwo ũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na ndũrĩ na ũkorwo ũreka maũndũ macio, nĩ ũkuona andũ magũkũ guide. Ta rĩu niĩ ndithomeire food technology, my brother ndathomeire maũndũ ma food technology, no tũcarĩtie professionals arĩa mekĩte mawĩra macio ma iria, maũndũ ma food nĩo mokĩte makaona mawĩra gũkũ na nĩo makoretwo makĩruta mawĩra macio. Thabarĩ ya mairũ ngiri yanjagia na ikinya rĩmwe, na kĩganda gĩkĩ kĩa bamĩrĩ ĩno kĩanjirie na mũtũngi o ũmwe. Rĩu nĩ mahotaga gũkorwo na mĩtũngi makĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.